Thengio muno mwiroreri wa Njata TV ni undu wa guthie na mbere na guikara mitambo-ini na muthenya wa umuthi tugukorwo tugithoma uhoro wigie urimi wa thamaki na ni tugukorwo tugithoma ni mithemba iriku ya thamaki mundu angikorwo akirima na ni maundu mariku makoragwo magibatarania niguo mundu agikorwo akirima urimi uyu wa thamaki. Urimi wa thamaki ni undu arimi aingi matari makorwo makiyukia iri ta njira ya gukorwo mundu akimathira uboco wa oro muthenya. Na nikio muthenya wa umuthi thiini wa Tĩri-inĩ Ũtonga tukurora ukuria wa thamaki ukihuthira matangi. Mutaratara-ini uyu murimi akoragwo akirithĩria thamaki ciake akihuthira matangi ma mwanya ma plastic maria maigitwo thiini wa greenhouse. Thiini wa mugunda wa guthomithiria arimi wa Waruhio ATC nikuo tuguthomera njira ino ya ukuria wa thamaki ta uria Mr. Mureithi aratutariria. Urimi witagwo Recirculatory aquaculture system ni urimi mweru wa ukuria wa thamaki. Na ukuria wa thamaki ni mwega gukira uria tuwi wa ponds. Tondu ukuria wa thamaki ni kuga ati thamaki ici gukorwo iri less contaminated. Tugathondeka model eno nigetha tuone uria igukura guku tondu ni makuritie kuria USA. Hihi no tutaririe na njira nguhi mutaratara uyu wina goro kana ni mutaratara mundu wothe angihota kuhuthira? Mutaratara uyu ri system ino machine ino ri ikiritwo haria bombo icio na pressure nyamu irekira pressure na oxygen ri na matangi maya ri mabataire gukorwo me meri. Mutambo ucio na matangi meri na thamaki na greenhouse ni 1.68 million. Ona thengia ya mutaratara uyu gukorwo uri na goro arimi no makorwo makinyitana mari gikundi niguo kuhota kuhuthira. Ri mutambo uyu ri andu maginyita ta youth ri maheo mbeca cia youth fund ri mathondeke mutambo uyu ri no makome mbere muno makinya. Hihi no tutaririe thamaki ici cina baida kana ni gugukuria ningi ucoke wambie gwetha thoko? Thamaki ici cina baida tondu warikia gukuria thamaki ici kambuni ire ya US ni ri na wabici guku Kenya Nairobi. Ogwo meta Aquaflow Tech na mena orders nginya nja ya bururi wa Kenya. Na koguo ri demand ya thamaki ino kana ubatarania wa thamaki ici thiini wa thi wi iguru muno makiria. Tondu andu marauga ati thamaki ici ti contaminated itire na mercury tondu marauga thamaki iria iri ponds ini ka iria iri ruwi cina mercury levels itabataire kurio ni andu. Riu marauga ati thamaki ino ina bata muno, system ino ina bata muno hari ukuria wa thamaki. Njira ino ya gukuria thamaki ni njega kuona itangi rimwe rirakuwa thamaki 2,000 na o thamaki ikoragwo na uritu wa kilo 1.5. Riu thamaki ici itangi riri rikuwa thamaki 2,000. Gatangi gaka ga 10,000 liters nikaiganite thamaki 2,000. Na thamaki ici twacirithia wega tucihe irio kuringana na mutaratara uria mwitikirie. Thamaki ici ikuraga na mieri 7 na thamaki imwe igakorwo na kilo 1.5 na kilo 1 iguragwo ciringi 450. Tariu thamaki fish pond greenhouse ya 8 by 20 meters no ige thamaki matangi maya 8. Matangi maya 8 ri na itangi rimwe ni thamaki 2,000 ni thamaki 16,000. Within mieri 7 ri andu acio magetha thamaki 16,000 ri mendie thamaki imwe ciringi 750. Ni kuga atiriri mena mbeca nyingi muno. Nima Tĩri-inĩ Ũtonga kiria kirabatarania ni kuhimbiria njira cia kiriu cia urimi. Tiria irio nyingi. Thamaki tibataraga dawa. Acha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbũgua.